Akiaria riria ararianagira na etikia a ndini ya Gĩithĩramu gĩthari-inĩ kĩa irio ciao cia hwaĩ-inĩ nĩkĩo iftar, munini wa President Rigathi Gachagua orĩtie atongoria kuma gĩcũa-inĩ ihinda nĩ ikinyu mekĩrĩre mabataro ma mũingĩ mbere ithenya-inĩ rĩa gwĩkĩrĩra ũteti wa mũng'ethanĩro. What you do in leadership, you look at your people, the people you lead. Hata kama kiongozi wa chama yenu anasema mufanye something, ukiona inaweza haribu uchumi ya watu yako, unajificha, unasima simu, unasema uko na homa. Gachagua augĩte atongoria a gĩcũa-inĩ kwaga kwĩiguithania na thirikari nĩ gũtũmĩte gĩcigo gĩkĩ kũraihĩrĩria metha ya matua ma bata marĩa mangĩrehe ũkũria makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgendi rũrĩa rwĩhokagwo mũno nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandandũku gũkĩria ũgendi gĩcũa-inĩ thutha waguo kũharaganio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yaneyumĩria bũrũri-inĩ. Utalii ndio uvume, kunatakikana amani. Siku mulipiga kelele, mukachoma matairi, mukaweka sufuria kwa kichwa, wazungu wote wakatoroka, uchumi wa utalii ukaharibi. Ni kazi mingi sana tutafanya kurudisha hii wazungu. Oho nĩ orĩtie rũhonge rwa wathani na maabitha honge-inĩ cia ũmenyereri wa ciana mahĩtane na ciĩko cia ihiko cia ciana na wohi wa nda kũrĩ ciana, akiuga ũyũ nĩ thĩna mũnene ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ. Hii maneno ya kupeleka watoto waolewe, watoto wanakuwa mama, mtoto wako na mtoto na wote ni watoto. Tuachane na hiyo maneno, imepitwa na wakati. Munini wa President no anyitanĩire igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.